mathina we no ni wake ni neka kuo kau muno. Imagine ni Bishop Ben utute wiro wothe Ai ona kumaida twaciarirwo bari no yothe ni rekera ruti tena ino yumite ku Yaskop nigua kenge Bishop Ben ni tigate ati ginya ruti ginya kumugaithia utagaithia ni ndimugaithitio na akangweta kau gacukura Nairobi tugutagia kau uguo iwe cie riu ndi thaici ona ura kiriko ndi kimaka Ruma muno me riu na no ringaraga ndi gutumithagiria nguo o Sunday ka make sure o Sunday akudenda uthie JCM kwa Bishop Ben Mkombali sana hata kama mamdu na umegesa yuko Nairobi Koge ni atu wantu kile tena nani twara raja na ule wao ronda di road Wedi giriganiro Leo na tadari ganiro Ndio wari ganiro Dirikana mundu wetagwo akacora haria tuigatana madara tukirara twaraga miruaini na nona Ngai ni andeithia tika gwakira kanyumba kamapati turenda gwire undu umwe Ngai egutuhe mugunda na gwakire nyumba ihiga na ngurute kurisai uikarage Nairobi handu ndirakuona utira makane ni ihinda rigana atia asa udure wiho ni ati ihinda acha udure wiho ni ati ihinda ni rigukana no gwakira ni tondu wa Ngai na andu ni marakuithia maihuri riu tu na andu 500 marakwirorera andu 500 na marauga wi muthaka muno aija mamuhe mundu ngana yakwe wifu mamweleta te kuiwa wigi ni nyothe ndimwitaga mathi no ndimwitaga mathi Gato maita maingi ni okoragwo nake getiguo ane oikire uriaga nabu ni hana andu manyiti no igwire ndahurwo kofi ni muno na ngiroka ndarerete no waririte muno ni kuhurwo kofi mimi sikufurahia hiyo maneno no rureke ngoma ki ucio waguthire kofi ni hadafu aheaga ai so je na hadafu imagine we no thima thiko ine mena utindokyo ya mwiri etine kofi thiko kwire kurenda gukua mathiko kamari ma mundu witu donire nduma ino donire nduma Ngai aga hiyo wana mundu ucio umuthi etagwa Janyarari no cogite ucio tokunywa iratu cuma acha mwiri ucio acio ni mau ni mande group yao rureke gwira tiriri ruwa Janyarari ri ni uragukirithia magego na ndaigua rucio na wikithia magego na ndwabe omake tondu tukomba komaka wacemana na CEO wa Kenyatta Ngandui Kenyatta Ngandui CEO ruwa ncemana una ni gwikira gathu gakabi twaria na Bishop Ben akuhe gathu ugekena na njoki ngatho ucokeru kuma rucio tukacwire gaka waya gukite kinya maundu digital nginya mbue ni ikwehera haya atekana uritheka ene uritheka go andu mone mawe ndio tiragiko uritheka go ene kwa yadu maitie mawe andu mone ugone getha mawe makimia kimwethera etiguo na badu ndi koroni ndari na mbeca ritho riri no nyende kwira mafans koja karagwa muraya we tondu murata wakwa muno na hari kaundu wekire muiritu ungi utonaga ritho riri ama mitu ritionaga riri mamurona kindu ona ungikate ritionaga na rio rire ugitwethera ni ntugucokia no niwihe muiritu ungi karagwa muraya ri hari ndu arekitwo ati kiria arekite tuiritu tungi maitho tutaronaga aratwara handu turekwa ati turona turambiririe kuona koguo nawe ni njui tungeri na karangu niyo connection ya gutuma mundu one maitho tukone tari urite no ri kunuru ri etiguo koguo na ringire cona kindu ni igwa ruo eni ginya kona thari muingi ndari kire mori kire akwa wa ukada uthije iya bamu na mejiraga andu ari cukura matietikagia matijetikia na niguo kuri kana mamu ni totigiro kirume tutimenyaga no ene na ma enturuka utange tu katwa mu ona nigu kaitana ndiweri mamu guria atiriri tondu andu ni maigua rugano ndikwi rugano rwa gwicokera we ndunaga ta kindu gituriaga ta kwa kile kudero la tulie mu kama ni njukite gutuaga minyororo ya ngombe ni njukite kumituaga ore ni metuage etiguo
Wema mwekere ucukura-ini miaka igana? Nika. Duni ndaciarirwo ucukura-ini? Eni. Hari ciarirwo kuita kina wira ati ni gukombora nyumba. Usiku ana kazi. Ndio fatio kene. Amagana kene. Ndio fatio kene makiri. Na ndio utora swimming pool. Gatufie. Atekana. Na ugiyo hore daifa. Mathi ni ubatie gukena. Mathi ni ubatie gukena. Mukenu na ndagokia gatho. Muno. Nikuona nditari ndoma. Kai. Kinyo ira tuma. Nakurera shopping ito kana ya mweri kana ne. Shopping nyingi ndo amiona. Ungira kinyo ira tu ati. Ngai amurathi. Nduve na mundu ito Ben Kiengei. Ni utumite mundu riri ucenjio. Muhutio. Wajanya nali agurire coffee. Ni ndenda anyune kuguru. Aikoro agutha coffee gataithika ri. Eri kaba kenyune. Eri kaba une na aune brother yako umwe kuguru. Tutaithike. Na mafanzi ni marakuaithia muno mama. Na reke ni ngwire atiriri undu umwe. Ni ndenda kunyarara. Acha ona rimwe. Gwendete uguo ri. Na ndie na no wire ndo ya no kudaka nyamuna ndwitikagira tondu riri mathina nimo magukinyirie hau ni thina stress ciume no mamu on promise ni gutiga ri una DJ katwege ni gutiga na ndi mutigwo rindi tio ndu kumenjwa ringi Ediko umenye mathini tukwendete na he kanda ya eto kihige wadahu niwe wadahu uri wakitaga kihige kia gito kihige wadahu ni kirakwirorera gikenete muno kirakwirorera thimu-ini ino na kirauga hai riu nawe ubati kuga hai tu nona Karangu wa Muraya ni ingira na ndakwira horo waritho Karangu uikara hau na ndukaume Karangu tha ndari Kenya kuga hapa Karangu tha ici ekundu gwitagwo India athiite gutwara mundu murwaru kiria cancer na hari ndo Karangu athondekithiri mundu wina ritho ritireka ati ritharona ta riri riaku Karangu no nginya amenye uria gwika ni ndonire agitagia andu a rehabilitation nigetha ndawa iria tuhuthirite ri rimwe nyuma muna ngonywa kingoi mamjira ba ni kwendete muno no ni ugushiti kingwai miaka mingi kingwai hata siku nimezaa mtoto hapa mmoja ndire wambiriri kugusha kingwai no batereke ngwire uguthera raudi ino gaithia mam muno Karangu arauga ngugaithia ngai mam ndumwire ni wagaithika muno pio etiguo ukenete no ni Karangu najikirire full tank ngari ino maguta enjeru najikirire full tank na reke ngwire no na hindi ria ndahonokire muthenya ndathire kanitha ria mbere ndathire kanitha etagwo Pure Gospel Church hari handu etagwo igegania ya mundu gwitwo LP Agnes na hani akugaithia mamdu gaithike ba ngai hani andu nene muno nginya DMK favor die guku kai mama yule ngai nginya mundu wi America mamu abohorere ndukambe kwaria tha mama he mundu wi America witwo Finn Kim ni murata wakwa muno no ni ngai mamu ndo ni join andu a America no ani join andu a America na he mundu ngi wi America ajite ndakinya nguhurire no andu a maju ni maratuona ngai mwathani mamdu ari gode ya kama kahorire ginya ngoro yo kuhura ginya mani ayo na mae makuhura ginya mani ini ni ufatie uhure ginya mani mathitira kutora swimming pool uke tuni njumba ici ni makuku maida waciarirwo we ureretwo na thina ukurite na thina na nduri wona mwago utore na ninde na tondu ngai ni tuoneire kamweke tore ngethe Steve ainaga no ni brother ya mami witu wega tiguo wega na ikara gukenete bate ikara gukenete ngai ucio bolala ngai wa Ibrahimu ode brother ya mathi umenya andu ni marakuona aingi muno kukumate bwe atekana ino niguo etiguo gura turumete kuraihu koguo maundu maingi atia uyu tuciaranĩirwo kuma nginya ndia turi o Murang'a na ngeria bathi ndugaithanie bathe gaithanie ona ke ndaretikia ni ithuĩ etiguo ona we ungeithia ndakugaithia etiguo mwathani arokuria arotura inu reke ature atekana etiguo ni uronwo ni andu riu hari andu marakuona uguo
Ona nginya ũcio. Ũyũ ndambwĩrire kuma nda nginya gũciarwo. Tiga itherũ. Wega. Wow. Wega. Wow, very nice. Thengiũ mũno mamu nĩ ũgũcaina nĩ tondũ wa Ngai. Na ũmenye andũ nĩ makwendete mũno. Na niĩ nĩ ngwendete mũno. Na nĩ twĩtĩkĩtie atĩ nĩ tũgũthiĩ kũraihu. Na rũciũ nĩ ũgathiĩ gwĩkĩrwo magego. Wanja Nyarari auga rũciũ ũthiĩ wĩkĩrwo magego. Nĩgetha rĩu ũthekage wega. Ũkenete. Na mũndũ wĩtagwo Kezia ĩ. Ũke Kezia la woko. Nyinyi mũtiga gũcuherera ngari hau. Tajitira Kezia. Mũtiume hau. Wewe Mwangi, mbona ukamulika?